Ndimukenu muno makiria ni kunyitanira nawe muthenya ungi mwega. Ngai atuikite wa kunyitithania nie nawe nduike wa guthomera kiugo giake githeru no tuike wa gukimenya. Nake Jesu akiuga atiriri, nake Jesu agicokia atiri, kurathimwo ni aria maiguaga kiugo kia Ngai na magagiathikira. Kurathimwo niwe tondu ni wiguaga kiugo kia Ngai no gagiathikira. Na rekei tuhoe. Ngai we muthingu na mutheru na gutiri ungi uhana tawe, twenyihia nyariri-ini ciaku tukihoya tuhere mehia na mawaganu maitu, tutuike a gwitikirika mbere ya uthio waku. Kiugo giki baba ni giaku, tuteithie tutuike a gukimenya. Reke gikinyire ngoro iria ciothe ungienda ikumenye. Reke gikinyire andu aria othe mainamite matuike a kuinamuka Mwathani no tuike wako no korwo hamwe nao no tuike wa kumahe hinya baba. Ngai na waturirikana ngumo na ugoci igucokerere. Korwo wi kiambiriria gitu gwata kirikiro. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Kurathimwo niwe nĩ gukorwo nĩ wiguaga kiugo kia Ngai, yani nĩ ũrakĩigua na to gũkĩigua tu na no gagiathikira. Leo nasoma kitabu cha Dari. I'm so happy. Sikuwa nafikiria mtafika Dari. Ngai ni mwihokeku mahinda me mothe ma. Tuguthoma Dari 2 ni kubangwo gwa kambi cia mihiriga. Ciana ici cia Israel ni ciabangirwo tondu maundu mothe mekagwo kuringana na uria Ngai arenda, ti uria o marenda, ni uria Ngai arenda. Ni thomaga nigetha nguonie Ngai ni aragia. Ngai ni aragia na to kwaria tu, aragia na agakuhe instruction iria ubatie gwika. Ungikorwo ni undu ubatie kuwika uria ubatie kuwika. Nguhe karugano. Siku moja kuna story ilikuwa ina trend kwa online. Ni ndire fan muno wa online. Though nakuanga but dingiita andu aria makoragwo deep. Sasa hiyo story ni muiretu. Imagine Mungu tu anaongea akatwira ingia YouTube search ndetwa fulani sitamtaja na go search tukona rugano ruru ruothe. Na rugano ruru ruothe Mungu tu alikuwa ametuambia msichana ni muiretu, it happens, no na agetuhe rugano rwake na tukimumenya. So nini njue Ngai ni aragia na Ngai ni akunyitithanagia like ni ndamenyeire muiretu ucio through kiroto. No gwo rutu sasa vile through kiroto kiu Ngai atuonirie na kuingira YouTube go search ukikora rugano rugi ruthikiriria na ni akiaririe uria gwagithiaga na mbere. So Ngai ni aragia ikaraga uwe Mungu huwa anaongea. Na njira cia kwaria cia Ngai ni nyingi. Ngai ona gukwandikira ruthingo-ini Timotheo ni andikire mene tekeri peresa. Ngai no akwaririe through ona no andike, Ngai no atume mundu waku mucii. Ukinyeria ndumiriri ya Ngai no urote, no ikorwo gikioneki, no wigue mugambo gwaku nyumba. Yes, murahikano waku umirire. Koguo Ngai ni aragia na njira nyingi muno makiria. Rekei tuthome kubangwo gwa kambi cia mihiriga ya ciana cia Israeli. Nake Jehova akira Musa na Haruni atiri, andu a Israeli ni mambage hema ciao irigiceirie hema ya gutungano na iri haraya nayo, o mundu ari haria bendera yake iri na iria iri na maruri ma nyumba yao. Mwena wa irathiro kuria riũa rirathagira ri niho ikundi cia kambi ya muhiriga wa Juda ikamba hema haria bendera yao iri. Mutongoria wa andu a Juda ni Nahashon muru wa Amminadabu. Gikundi giake ni kia andu 74,600. Muhiriga wa Isakaru ukamba hema ciao mariganitie na andu a Juda. Mutongoria wa andu a Isakaru ni Nathaniel muru wa Zuaru. Gikundi giake ni kia andu 54,400. Muhiriga wa Zebulon niguo gacokere
ugacokerera mutongoria wa andu a Zebroni ni Eliabu mũrũ wa Heroni. Gikundi giake ni kia andu 57,400. Andu othe aria magĩrĩirwo gũikara kambi ya Juda kũringana na ikundi ciao ri ni andu 184,400. Acio nio makamba kumagara. Mwena wa guthini niho ikundi cia kambi ya muhiriga wa Ruben igakorwo haria bendera yao iri. Mutongoria wa andu a Rubeni ni Elizuru mũrũ wa Shedeuru. Gikundi giake ni kia andu 46,500. Muhiriga wa Simeon ukamba hema ciao mariganitie na Ruben. Mutongoria wa andu a Simeon ni Sherumieli mũrũ wa Zurishadai. Gikundi giake ni kia andu 59,300. Muhiriga wa Gadi niguo gacokerera mutongoria wa andu a Gadi ni Eliasafu mũrũ wa Deueli. Gikundi giake ni kia andu 45,650. Andu othe aria magĩrĩirwo gũikara kambi ya Ruben kũringana na ikundi ciao ri ni andu 151,450. Acio nio magatuĩka a kerĩ kumagara. Andu aya maraumagara na itĩna tondũ ni andu aingĩ makĩria. Nayo hema ya gũtũnganwo na kambi ya Arawi moimagare marĩ gatagatĩ ga kambi icio ingĩ. Makoimagara marumanĩrĩire kũringana na ũrĩa hema cia kambi ciao ciambĩtwo. O kambi ĩrĩ handũ hayo nyene o harĩa bendera yao ĩrĩ. Mwena wa ithũĩro nĩkuo ikundi cia kambi ya muhiriga wa Ephraim ĩgũkorwo o harĩa bendera yao ĩrĩ. Mutongoria wa andu a Ephraim ni Elishama mũrũ wa Amihudu. Gikundi giake ni kia andu 40,500. Muhiriga wa Manase niguo ukurigania nao. Mutongoria wa andu a Manase ni Gamalieli mũrũ wa Pendazuru. Gikundi giake ni kia andu 32,200. Muhiriga wa Benjamin niguo gacokerera mutongoria wa andu a Benjamin ni Abidani mũrũ wa Gideon. Gikundi giake ni kia andu 35,400. Andu othe aria magĩrĩirwo gũikara kambi ya Ephraim kũringana na ikundi ciao ri ni andu 8,100. Acio nio marithiaga mari a gatatu. Mwena wa gathigathini nikuo ikundi cia kambi ya muhiriga wa Dani igukorwo hari bendera ya ĩrĩ. Mutongoria wa andu a Dani ni Ahiezeri mũrũ wa Amishadai. Gikundi giake ni kia andu 62,700. Muhiriga wa Asheri ukamba hema ciao mariganitie nao. Mutongoria wa andu a Asheri ni Pigieli mũrũ wa Okirani. Gikundi giake ni kia andu 41,500. Muhiriga wa Naftali niguo gacokerera. Mutongoria wa andu a Naftali ni Ahira mũrũ wa Enani. Gikundi giake ni kia andu 53,400. Andu othe aria magĩrĩirwo gũikara kambi ya Dani ni andu 157,600. Acio nio magakorwo mari a muthia kumagara mari haria bendera ciao iri. Acio nio andu a Israeli aria matarirwo kũringana na nyũmba ciao. Aria othe mari kambi-ini kũringana na ikundi ciao ri mari andu 600,000 603,550. No riri Arawi matiataranĩirio nao na andu aria angi a Israeli ta uria Jehova athĩte Musa. Ni undu ucio andu a Israeli magĩka maundu mothe maria Jehova athĩte Musa, na tondu ucio mambire hema haria bendera ciao ciarĩ. Noguo niguo moimagarire o mutongoria na andu a muhiriga wake na nyumba yake. Na hau niho ngukinyia ndari 2 twatuika kumenya uria andu acio maumagarire. Matiathiaga uguo kwa Ngai kwĩ mibango biũ. Kwa Ngai kwĩ mibango. Hau niho ngukinyia, na Ngai atutongorie atugitĩre na atumenyere nginya muthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.